Nĩ atĩ athaki Douglas Duncanson na Sarah Nyereru nĩ ahotani a mbĩtĩka cia golf cia NCBA Series iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Karen. Duncanson gĩkĩro-inĩ kĩa Division 1 araiyũkirie point 41 akiumwo thutha na hakuhĩ nĩ Robert Peter arĩ na point 39. Mwena wa airĩtu gĩkĩro-inĩ kĩu Sarah Nyareru nĩwe ũrahotanire na point 40, Hazek Kuria agĩũka namba 2 arĩ point 4 thutha. Mwena wa mbeũ njĩthĩ ũhotani ũrathire na Wanjikũ Mathu akĩũngania point 36. Ahotani aya rĩu makĩgata tigiti wa ngucanio cia mũthia wa mwaka nĩcio Series Grand Finale.